ngatho cia mwanya mwiroreri wa metha ya Kagoni ni guthii na mbere na gutu support na gutunyita mbaru thini wa channel eno ya metha ya Kagoni ngiambiriria ngakuririkania itikira go subscribe thini wa channel eyo uhinye hau handikitwo subscribe no hinye hau hena kabel wahinya kabel ni gukurehera tu options tuigana na uhinye hau handikitwo all nigetha riria riothe twekira tafarira njeru ni uriheagwo notification ati he kindu kieru twekira ni njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni tafarira ya metha ya Kagoni muthenya wa umuthi tumiambite thini wa mukawa wa Sports View guku mwena wa Kasarani Nairobi mukawa mwega ungiuka na family yaku ungienda handu ha gukoma mungenda handu muguka micemanio thini muhuthire conference rooms yao facilities icio ciothe menacio na muthenya wa umuthi turaririria iguru rigie atumia aria maheagwo ciana cigakorwo sire special kana sire na kaundu special direnda kuhuthira kiugo wathe ni kiugo gia Gikuyu ndiraga no ciana icio cigakorwo ni special ringi ciena wathe wa mwiri kana wa meciria no atumia acio handu ha ku expose ciana icio magacihitha na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaraniria na mutangathi wegatu thini wa bururi witu na muno makiria thini wa Kikuyu Media ni omwe arutaga na station imwe ya Gikuyu ya TV guku bururi-ini no mbere ya ngumenyithetie ucio no reke twambe tucokerie ngatho kambuni ya AMG Realtors aria manyitirire tafarira ya metha ya Kagoni na magakumenyithia mari na migunda kuria mwena wa Naivasha Dry Port migunda yao iria ni 50 by 100 irio mita 200 tu kuma haria Dry Port iri na uria tuguthie na mbere na tafarira tugikara tugikuheaga namba cia mundu witagwo Martin nigetha waranirie nake agutaririe makiria now njitikiria nyite ugeni mugeni and a friend etagwo Karo Kinyugo Mwaura. Karibu sana Karo. Asante sana Monica. Finally ni wakinya haha metha-ini. Yes, thank you muno. Ndakena muno gukorwo ndi metha-ini ya Kagoni. Ndu ngituraga nyonaga andu ngakiuria na murata uyu no akandehe haha. Ni wishi aho ndo soke ugio guo. Thank you muno. Ni wakinya. Thank you. And we thank God for this day. Toni tumifangire thiku nyingi muno Karo. Na kuyumiria gwaku ati ni uri mwana ukoragwo na special need na nyende tukorwo tukiaririria horo ucio tondu we ni wikaga ngano you are a reporter wanathina ku mashinani ugakora kundu ciana irahingirwo ona nginya kuohererio na kuohererio ni gutuhe those experiences ni tondu mundu ndarenda kuruturura mwana wake ukoragwo na wathe kana special need no mbere ya tukinyite hau ri reke twambe tumenye Karo Kinyugo Mwaura ni nani Karo Kinyugo Mwaura ri reke nyambiririe na kuga Kinyugo na Mwaura ni andu eri tofauti Kinyugo ni baba munjiari nake Mwaura ni muthuri wakwa na andu ingi ni marigagwo niki kingituma witanie na muthuri waku na baba wanyu na ni wakihikire ni tondu athuri acio eri ni athuri abata muno muturire-ini wakwa nikio ndonire ndingihota kumamukania Kinyugo na Mwaura riu ngeita Karo Kinyugo Mwaura na kibandi giakwa kirio maritwa maingi Monica de Caroline Irene Nyambura Kinyugo Mwaura atiri maritwa mata gutire ndiratiga gutire urate Caroline Irene Nyambura Kinyugo Mwaura matano waigirirwo waheirwo riumiriria rira twaheagwo maritwa meri bas ria gibatirio na ria riumiriria na Irene ndiacagurirwo no ndadi ni riu nona macio mothe gutire ndigaga thutha Irene ona nirio rimwe ririganagira no Karo Nyambura Kinyugo Mwaura mothe ri matwaranaga uguo na Karo Kinyugo Mwaura ni mutumia muhiku ni nyina wa ciana igiri kahi kamwe na kairitu na ni mukristiano ndereirwo kanitha gatoreki na no kuthia nginya umuthi uyu ndi muhiku na uhiki wa kanitha na on top of that ndi mwandiki wa mohoro ni ndutite na nyumba citiganite cia mohoro no ihinda-ini riri ngiri kwa Inooro TV hihi mundu ureyonera metha ya Kagoni ni njui hihi anerora Inooro TV na akaigua Karo Kinyugo Mwaura Inooro TV ni mariwe biu ni fiu tondu na mugikariri gite gike no kwa agĩkiumĩte
So Karo, ndaigua wagweta Kinyugo ndaririkana na kuu gwitũ Njũmbĩ-rĩ, he cibũ twaiguaga wakoragwo kĩrĩa-inĩ wetagwo cibũ Kinyugo. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩwe? Ainĩirwo nginya cai-inĩ wa 14 nĩ mũcaimo. Nĩ mũcaimo. Nĩwe cibũ Kinyugo na ngumo yake nĩ ĩtũrĩte mũno. Arĩ mwarimũ tene na nĩ athomithĩtie andũ aingĩ mũno. No nĩ mwarimũ ngumo yake ĩrĩa ĩtũrĩte mũno-rĩ, nĩyo ya cibũ Kinyugo. Tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno anyitĩrĩire mone mawĩra, especially mbeũ njĩthĩ, arimũ makĩria, mabengi-inĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno ateithirie, makĩona mawĩra na nĩ andũ anene rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ. Na ngumo yake rĩu nĩ ĩtũrĩte mũno ya cibũ Kinyugo. Ona kaingĩ ũngĩra mũndũ ndĩ wa kĩrĩa-inĩ-rĩ na ũgwete Kinyugo akũragia, nĩ ũrĩa warĩ cibũ? Ĩni, rĩu nĩwakĩona na nĩ ndĩrenda kũrũmĩrĩra njĩra yake. Na nĩ ũgũkenera rĩtwa rĩu. Ndũrie ngumo yake. Karo wathomeire kũ? Ndambĩrĩirie hau haitũ, ndimĩte kĩrĩa-inĩ, Mũrang'a, itũra rĩtagwo Kĩrũrũ. Kwanyu nĩ kwa no wĩra tu? Gwitũ nĩ kũrĩa kwa ngavana. Kũrĩa wa wĩra tu, na tũtiendaga kĩrĩa jokes. Kũrĩa no wĩra tu. Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa-inĩ itũra-inĩ rĩa Kĩrũrũ. Na ngĩthomera nginya class 4 cukuru ĩtagwo Kĩrĩa-inĩ Primary, ĩrĩ o hau tu within itũra rĩa Kĩrũrũ, ti haraihu na kuma mũndũ ũĩ Kĩrĩa-inĩ taũni-rĩ, ti haraihu no hau hakuhĩ na thibitarĩ ya Mission ya Kĩrĩa-inĩ. Ndakinya class 4 nĩ ndatwarirwo boarding school, kũndũ kũraihu mũno na mũciĩ, gwĩtagwo Mũiga, Nyĩrĩ. Na Monica ndĩ thukuru we ndarigagwo kwa masista wa mwarĩ, nĩ ndambaga ngĩrigwo nĩkĩ gĩatũma ndwarwo boarding, tondũ wĩ boarding rĩmwe nĩ ũmisaga aciari mũno na nĩ ũiguaga ũritũ mũingĩ mũno kwanza wakuhĩrĩria kũhingũra cukuru-rĩ. Niĩ taniĩ gwakinyaga Friday na tũkahingũra Monday ngaremwo kũrĩa, ngaremwo kũnyua, ngaigua ndĩna anxiety, no nĩ tondũ wĩ mwana ndũraerewa. No mũthĩ nĩ ngenaga nĩ ũguo ndatwarirwo boarding, tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩatũmire mami mandware-rĩ, nĩ gũkorwo ndarĩ kairĩtu o kanini, na nĩ rĩmwe tũirĩtu twĩ tũnini na kũu gĩcagi-inĩ-rĩ, rĩmwe nĩ twĩingĩragia tũũndũ-inĩ kidogo, no mami ngwĩciria mandwarire nĩgetha tu mone kana nĩ ngũkorwo ndĩ focused, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ngĩthomera Mary Immaculate Mũiga nginya class 8. After hau ngĩtwo cukuru wa South State Girls, naguo wĩna kũu Mũiga, wĩ Mũkũrwe-inĩ, na nĩkuo ndathomeire nginya form 4, na wona ndarĩkia form 4 nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩka kothi ya computer ta ũrĩa aingĩ aitũ twekaga, nĩgetha ũngĩkamenya ũrĩa ũrenda. Na mũtũre ndamĩkire na mwaka ũcio, nyumaga njokaga na nĩ ya mĩeri 3 no ndekire na mwaka mũgima, no getha tu ũkorwo ũkiumagara kuma mũciĩ ũtige kũigua nĩ ũraikara mũciĩ mũno. Na hau nĩho ndĩ high school Monica-rĩ, nĩ ndakoretwo tu nĩ andũ aingĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ta ndĩna kĩheo ngĩota ngathi. Nĩ ndendete mũno kwandĩkaga tũ articles, na rĩrĩa twathiĩ kĩrathi kĩa entertainment Saturday hwaĩ-inĩ-rĩ, nĩ ndendete gũthoma tũ article tũu mũno, kana nĩ ndandĩkaga tu kaũndũ ngapost rũthingo-inĩ rwa kĩrathi. Na rĩu ona ndarĩkia form 4-rĩ, ndĩna option ya hihi kana no thomere wakiri, tondũ nĩ twathiĩte nginya na mami Catholic University, tuona kana no thiĩ hote gũthomera law kuo, no bado wendi ũrĩa wa gũthomera ũtangathi-rĩ, no wandindĩkaga makĩria. Ihinda-inĩ rĩu gũgũkorwo University of Nairobi nĩrĩo maraheana kĩrathi kĩa mbere biũ gĩa kothi ya communication, School of Journalism. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo nda-enrollire back in 2006, na nĩkuo ndathomire nginya 2008 na ngĩ-graduate 2009. Your first job ama your first internship, tondũ na ũkohe mũndũ wĩ hau mũirĩtu, I'm sure nĩ wamũkagĩra messages nyingĩ mũno thĩinĩ wa Facebook page kana WhatsApp kana wherever, mũndũ agĩkwandĩkĩra I look upon you, you know, kana you're my mentor, nĩ nyendete wĩra waku. No ũkorwo mũndũ eciragia ũcio Karo Kinyugo aumire university akĩingĩra Inooro TV. Niĩ nyumĩte kũraihu, naigua andũ maugaga kũraihu ta tĩri wa kĩoro. Niĩ wĩra wa mbere ndonire Monica was back in 2009. Na ndarĩkia gũthoma 2008, rĩu ndonire wĩra 2009. Na ti wĩra pase, tondũ ona ti ta warĩ wĩra. Ndonire TV-inĩ ĩmwe ĩtagwo GBS TV, ĩrĩ o gũkũ Nairobi. Na warĩ nĩ kanitha yokĩte, ĩkarehe andũ youth hamwe,
ikamarehe the mission ya mbere biũ ndĩarĩ kũmahe mawĩra no yarĩ kũmaingĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩu nĩ methaga andũ nĩgetha makorwo makĩmahunjĩria gospel. It's a Korean mission. Rĩu nĩ makoretwo makĩrehe mbeũ njĩthĩ hamwe, andũ othe marĩkĩtie form 4 kana hihi ona mũndũ dropete out no arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre. Rĩu nĩ mamarehaga hamwe. Mayanko rĩ akoragwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya ũtangathi o gũkũ Nairobi, no akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩ o kairĩtu kanini rĩ, wona ndageria gũkũ-recommend harĩ media house ici nene rĩ, ndũrĩ experience wĩnayo tondũ no hĩndĩ wauma thukuru. Thiĩ wambĩrĩria harĩa gĩtina-ĩ, ũmenye ũrĩa wĩra ũthiaga na mbere, nĩgetha kĩ ukahota gwĩtetera na maratathi maku na wĩra waku na experience yaku thĩinĩ wa nyũmba nene ya mohoro. Rĩu rĩ nĩrĩo ndathire GBS TV akĩnyandĩkĩra irũa na ngĩthiĩ ngĩkora managing director wa kũu na acio matioĩ Gĩthũngũ, mwaragia kĩrĩa you say I come akanyita rĩu tondũ nona ndaranyita Gĩthũngũ nena interpreter wake ũkamwĩra me sent uncle wĩna irũa nyitĩte nĩgetha akorwo akĩnyita kĩrĩa aramwĩra. Matianyitaga Gĩthũngũ no ũrĩa twaikarania nĩ mathire makĩerewaga nĩ merutire kothi. Andũ acio makoragwo me determined mũno. Rĩu ngĩingĩra GBS 2009 May 11th. Monica nĩ twakava mwaka ũtarĩ ona ciringi ũguo umaga mũciĩ umaga mũciĩ ũneagwo mbeca nĩ mũciari cia fare na hihi ranji nĩgetha ũhote gũthiĩ o ũgĩcokaga. Na nona mũciari ndahota gũkwĩra tiga tondũ nĩ arona hihi rĩ kwĩ mũthenya ũgakinya no arerĩgĩrĩra he mũthenya ũgakinya mũkĩambĩrĩria kũrĩhwo. Rĩu rĩ 2009 yothe yathirire ũguo Monica ndaikaraga na sister yakwa. Rĩu sister yakwa kĩrĩa kĩnini nakĩo rĩ nĩkĩo anengeraga nyone fare na nĩgetha nyone ranji kana rĩmwe rĩ agapakĩra kĩndũ ngũthiĩ kũrĩa nĩgetha ndagakorwo akĩruta fare na bado no araruta kĩ ũcio anyitĩrĩire ta mũciari gĩa biũ. Ona njugaga sister yakwa first born ũcio nĩ ta mami gĩa biũ tondũ ndaikara nake mũno. Ona ihinda rĩrĩ rĩothe ndĩrakwĩra ndĩ boarding ndahinga thukuru ndathiaga gwake, ona ndĩ high school ndahinga ndathiaga gwake. Ona ciana ciake cieciragia ndĩ sister yao mũnene tondũ ndarerwo nĩwe mũno. Rĩu 2009 yothe yarĩ ũguo gũthiĩ kũinũka ndũrĩ kĩndũ ũrainũkia. Rĩu hĩndĩ o mweri ũkorio mwerirwo atĩa harĩa ũkĩũrio harĩa nĩ ũramenya harĩa nĩ ũkarĩhwo rĩ mwerirwo atĩa ũkauga twerirwo atĩrĩrĩ wona sponsor arĩa marĩ rũraya matũma ũteithio rĩ nĩtũkambia kũrĩhwo. Gũgĩthiĩ 2009 nĩgĩthira rĩu 2010 sorry rĩ nĩrĩo twerirwo nĩtũkwambia kũrĩhwo. Twambia kũrĩhwo mũcara warĩ 5,000 na arĩa marĩ managers o mweri 5,000 na rĩu nginya ndũrahota kwĩra mũciari nĩ mwambire kũrĩhwo tondũ ona wamwĩra rĩ ũkũmwĩra mũrarĩhwo kĩ 5,000. Rĩu ndameraga heka allowance kanini tũraheo ĩ gafĩa nĩgetha ndũkage gũthiĩ wĩra uge atĩ ndũnona mbeca tondũ andũ aingĩ nĩ maremagĩrĩrwo ũkaremwo gũthiĩ wĩra no kũndũ kũrĩa nĩ kwega tondũ nĩ ũraheo opportunity ya kũmenya kũhũthĩra macini ici kũediti tũgatrainwo kũhũthĩra kamera tũgatrainwo kũrũgama mbere ya kamera. Maũndũ maingĩ Monica njũĩ ũmũthĩ ndamamenyeire kũu no hĩndĩ ĩyo Monica ndarĩ kũu rĩ ndionaga ta kũrĩ kĩndũ ndĩrathoma tondũ mbere ndaya ndĩrarora maũndũ marĩa moru ndĩrona ndĩrarora atĩ nĩ ũrakũmwo nĩ mũkore ũyũ nĩgetha ũmenye kũnyita kamera wega ngarora gũkũ tũtiraheo kĩndũ arabu Monica ngacũthĩrĩria andũ arĩa twathomaga nao ũracemana na mũndũ ena ngari bara ũkarigwo atĩrĩrĩ niĩ rĩ karĩ kĩ ndekire ũkarigwo no ndarumire kana he mũgambo watigirwo ũkambĩrĩria gũtuĩria nduĩtwo kana ihĩtie kĩte no rĩu rĩ ndũramenya atĩ Ngai arakũgereria hau nĩgetha ũgakorwo na testimony ya kũhe mũndũ ũngĩ tondũ ta rĩu twambia kũheo tũbeca tũu tũnini rĩ niĩ ma nĩ ndakiraga ngauga atĩrĩrĩ na nĩguo ma niĩ tondũ ndathomire parallel ndarora ngona ma nĩ nĩguo parallel yarĩ goro rĩ ĩ goro mũno na nginya twambĩrĩkaga wiki ta ĩmwe mũciari tu ena kiumia kĩmwe gĩa kũmenya ngiri ingĩ na ikauma kũ mũkahinga rĩngĩ no mena twathomaga semester 3 mwaka koguo arĩ tu na kahinda ka wiki ĩmwe kũmenya rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ Ngai kwĩ mũthenya ũgakinya na niĩ ngahota gũcoka kwĩ mami ndĩmwĩre nĩ thengiũ nĩwona koguo nĩ ndaikarire kahinda we karĩ karitũ no wega no ndagĩthomaga
2010 githie guthirari tukiongongeroka mucara wega githio gakiimbaimbaga o kidogo tu ngiikara ku nginya 2014 no na to ndiraikara nginya 2014 ri ni kurakinya handu to nona ni kanitha na kanitha no nginya githie na mitaratara na kubacirira na gwi hindi uhoti wa kanitha uguthio kinyihaga niguo akorwo rimwe nginya marihi ma ni macerero na mieri 3 riu ri ngiri o hau muthenya umwe Monica njikaire uguo ngiuga atiriri 2014 December ngiuga atiriri ina niki njikaraga uguo itendaga ku risk na nyone kana gwi kundu kungi ngiona wira na nie na muthuri wakwa torutaga kambuni-ini iyo o iyo twa struggle no kuo twacemaniria no kuo mwamenyanira na mwendanira na mwahikanira kuo ona kwaga micara ri mundu no ndaruta kuu kuno ndaruta mundu riu na no kwendekire hiki by the way back in 2013 2014 Monica niho ndakirire ngiuga ni tutingithie na mbere u tutingikara ithuere guku na niguo kuria nja kuroneka ta kwina mieke na ndina githomo ngiuga atiriri haha nie ni nguregana muthenya umwe Monica ndambire ngiikara for a period of 9 days ngihoyaga nigetha amenye kana nyume kana ndige kana ni ikinya riega ndiroya kana ndige Monica ngikwit na ngiandika irwa ngigeria kurio riu wathie ku ikara guku maundu no makagirira ikara tu itikira kumiriria no ndirarora ngona atiriri ona andu aria twathoma nao ni mathire mbere muno ndina githomo handi na maratathi niki ndireka nona ngimera reke thie o kuria ngathie na ndorio ni mundu athie kundamera gutire andu makona tarithiro Monica gutie kundu ndathiaga ndire wira ndaiguite na ndire ki kana atia na ndacavira notice iyo ya mweri gwikinya December 17th nirio ndaumire ku ngiuma na ngithie nja ngiikara ngitamakta mweri mugima ngithie Njata TV ndathie ngiruta wira wa sales mweri mwe mugima uguo ndio hau nirio nda applyire wira Kenyatta University na nda apply ri reke njuge riria ndetirwo irwa ri ndigwite mbeca ta icio Monica mbere yo ndatengerire ona reke ngwire nginya mundu ura wahurire thimu kunjira ati Caroline you've been picked ngimuria are you talking about me mwiritu cio athekire ari wa Kenyatta University Administration akinjira come and pick your letter ndakwira Monica ndokirire ndakomete metha-ini kapetini ndokirire ngioga ngithie ngigira irwa ndathie ngigira irwa ndona mucara ngiuga kweri Ngai akoragwo muoyo nona ndietikire ani ngiuga just the other day ndiraumire wira by faith itoende ku ndirathie no riu ri ni wahe mweke mweru undu itarerigirire and we were a panel of very many people no Ngai akihe grace ona ngioyo wira KUTV ngiruta mieri 5 na nirio riu ndonire wira Inooro TV. Wow. Yes. And we reporter tukoragwo to celebrate it muno. Thank you so much. Thank you. Ni na ndirikanaga ngioka Inooro we andu aria maninitiatire in the world of TV. Muno nawe okay. Abatige aini turiario. Abatige kuruga. Karo mundu urakuona ni understand media ti kaundu kahuthu no nginyagia wambiririe somewhere kundu kwambiriria nginyagia ngwiciria mundu wothe we media-ini ni ari karugano karathi kuhana uguo but now ni watwira ni wahikire na mwina ciana igiri na ukite metha-ini ni tondu wa kamwe ga ciana icio ciaku ni kana special ni gukorwo gitwira ni special why ni thina uriku gakoragwo naguo no ni thutha wa ihinda ritari kuraya ndugathie haraya ino ni tabarira ya metha ya Kagoni tunyitite ugeni Kinyugo Mwaura ndugathie haraya. Mwiroreri utheremu wa tabarira ya metha ya Kagoni ukinyanirio ni uteithio ria tukoretwo tukiheo ni kambuni ya wendia wa property wikaine ta AMG Realtors ni turakwendagiria kuria mwena wa Naikuru no riu tukita guku mwena wa Naivasha Dry Port View ejo ni igwete Naivasha Dry Port na nurarigwo hihi niki kiu na tondu ndete ici ndingihota gucihinyia wega tugukora tukiaraniria ohanini tuna Martin uria rugamirire wendia thini wa kambuni no ya AMG. Martin, mundu akigua Dry Port ni kuga ati uguo
kwĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Metha ya Kagoni, nĩ wega kũgweta atĩ kambuni ya AMG Realtors Limited tukoretwo tukiendia property mĩaka 8 rĩu, na by the way mweri ũyũ ũroka wa kenda nĩ tũra celebrate mĩaka 9, our 9-year birthday, na mĩaka ĩyo yothe tukoretwo tukiendia property twendagio kĩrĩa gĩgitũ. Koguo twĩna guarantee atĩ ona gũkũ tũrĩ kĩrĩa tũrendia kĩrĩtwa-inĩ rĩa AMG Realtors Limited. Ndaruhe mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wa AMG kuma hau dry pot nĩ kahinda kaigana atĩa? It's less than 500 meters. Ona actually twathima nĩ mita 200 kuma hau dry pot gũka haha mũgũnda-inĩ. Na gĩtũmi kĩnene gĩa kũgũra mũgũnda ũyũ nĩkĩ? Ũndũ wa mbere, thirikari nĩ yathondekire reri kuma Mombatha ĩgĩkinya gũkũ kũndũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ, na harĩa yathire ĩgĩkinya gũkũ Maĩ Mahiũ rĩ, thirikari ĩgĩthondeka port kũndũ gwĩna thĩ nyũmũ, gũtirĩ na iria, na nĩkĩo ĩretwo dry port. Koguo kĩrĩa tũrageria kwendia gũkũ rĩ nĩ kwendia kĩndũ mĩaka ĩgũka ũgakorwo wĩna warehouse yaku, kana wenderie mũndũ ũrenda gũthondeka warehouse, mũndũ ũrenda gwĩkĩra godowns, kana mũndũ ũrenda gwĩkĩra storage. Tondũ kĩrĩa kĩrathondekwo haha port ĩno rĩ nĩ maũndũ merĩ. Rĩu haha hena port, na ũndũ ũngĩ ũrahappen haha nĩ atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo industrial park o thĩinĩ wa area ĩno tũrĩ. Industrial park ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ andũ metagwo investors kana aigithia no moke haha na maige iganda cia gũthondeka indo, na maraiga iganda hakuhĩ na reri. Koguo nĩ megũteithio nĩ reri ĩno kũiga, mathondeka kĩrĩa megũthondeka makaiga indo ciao kũu reri-inĩ igatwarwo Mombatha, halafu igacoka ikendio nja wa bũrũri. Ingĩenda mũndũ one handũ haha hegwĩtwo industrial park ũrĩa kwahanaga hakuhĩ na port ya Mombatha mĩaka ya tene, atĩ andũ acio marĩ na mĩgũnda hau hĩndĩ ĩyo yakĩendagio raithi, nĩ mahotire ku benefit mũno, tondũ andũ acio me around port-inĩ ya Mombatha nĩo makĩigaga goods and services iria ciauma kũ na meri cioka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Monica, hena mũndũ wĩyũragia atĩrĩrĩ kana ũrauga atĩrĩrĩ, kũndũ kũu rĩ barabara nĩ njake, o toguo ngũkwetete ngauga atĩrĩrĩ, thutha witũ he barabara already ĩrathondekwo ĩrathiĩ nginya Longonot ya rami. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũngĩ tũgũka gũkũ barabara ĩno ĩgũkorwo na rami, na nĩkĩo bei itũ ona ya mũgũnda ĩrahamba kuma bei ĩratũrendia thaa ici. Koguo promise nĩ rĩrĩ, gũra thaa ici hĩndĩ ĩno bara ĩrenda gwĩkwo atĩa, gwakwo, tondũ rũciũ yekĩrwo rami ona bei ĩgakorwo ĩ more than 1.2 ũguo tũrendia. Rĩu wakĩenda kũiguithia gũkũ rĩ no ũhũrĩre namba yakwa 0716 490 653. Mĩgũnda ĩno tũrendia nĩ itũ na twĩna 60 day money back guarantee. Atĩ warĩkia kũrĩha nĩ ũkũheo taito yaku within 60 days. Na nĩ njũĩ wahũrĩra nĩ tũkwaranĩria na no book na 100 kana ũke ũnjĩre kĩrĩa wĩnakĩo na balance ũrĩhe kahora kahora. So karibuni sana Naivasha Dry Port View, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera Metha ya Kagoni, sponsored by AMG Realtors Limited. Kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri witũ, thirikari ĩrahinyĩrĩria atĩ kũrĩa guothe mũingĩ ũracemania gũkahũrwo ndawa ya kũraga virus ici. Ithuĩ CK Eagle Technologies Limited nĩ tũraheana ũtungata wa kũhuhĩra ndawa ĩno. Ũtungata witũ tambũrũkĩte kuma mabengi, mĩkawa, mathibitarĩ, makanitha, macukuru, ciĩrĩro-inĩ cia thoko, matatũ-inĩ na kũrĩa guothe mũingĩ ũgomanaga. Ndawa citũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikũnina virus ici o rĩo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0794 285 229 kana ũtũcerere Embassy House, Harambe Avenue, ghorofa ya kana, rumu namba 410. CK Eagle Technologies no tũtũũrie coronavirus tũngĩthingata maũndũ marĩa mothe tũtarĩtwo nĩ thirikari. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Metha ya Kagoni. Ũmũthĩ tũnyitĩte ũgeni Kinyugo Mwaura, ũkĩte haha mũno arĩ ta mother, ũrĩ na mwana wĩna special need kana a special condition, na gĩtũmi kĩa oke haha nĩ tondũ we anathiĩ wĩra-inĩ wake wa kũribota akora ciana ciĩna wathe ũtiganĩte ihingĩrĩtwo nyũmba, ingĩ ciohereirwo handũ, ingĩ ona itithambagio. By the way, nĩ kũririkana rũgano tuonaga rwa mwana ũnengagĩrĩrio irio ndirica-inĩ more than 20 years atũraga ahingĩrĩtwo. Karo, kairĩtu gaku Mubi,
gakoragwo na what kind of a special condition? Thank you muno Monica. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũraria, mũmbi arĩ na mĩaka 2 na mĩeri 5 tondũ aciarirwo mweri wa February back in 2018. Kana kau gakwa getagwo mũmbi, ko no ũreke ngwambĩrĩrie kuma harĩa rũgano rwambĩrĩirie rĩ, karĩ condition yũĩkaine ta Down syndrome. Down syndrome. Yes, Down syndrome. Ndĩna nda Monica rĩ, o ta ũrĩa mũtumia wothe arĩ na nda rĩ, nĩ ũhoyagĩra mwana waku ũrĩa arĩ nda mũno, na ũkahoya Ngai atĩ Ngai niĩ ndĩrakũhoya rĩrĩa ngakinya kũheo mwana agakorwo mũkinyanĩru na agakorwo arĩ na ũgima wa mwĩrĩ na agakorwo arĩ ta ciana iria ingĩ, agakũra wega, akinyanĩria milestones. Ona ndarĩ na merirĩria macio mũno, na ndahoyaga Ngai atĩ ingĩgakinya kũgĩa rĩ, rĩu karĩa ka mbere ndagĩire raithi mũno. No gũkinya gwakinyire mĩthenya ngĩhĩtũkia na thikũ 4 ngĩgĩa, ona ndiatindire ngĩteceka mũno na ngĩgĩa mwana ũcio, na agĩkũra na ihenya mũno nginya akinyũkirie na mĩeri 9. Wow. Rĩu rĩ, mũmbi ndakinya mĩeri 9 rĩ, nĩ acereirwo mũno tondũ nĩ ndirikanaga na nĩ njuona nĩ karũgano gaka ũrĩa mũthenya ũrĩa ndaumire wĩra-inĩ atĩ ndathiĩ kũheo mwana rĩ, nĩ ndacokire ngĩikara mũciĩ ihinda inene mũno, makĩria ma ciumia 2 ngĩikara mũciĩ na o mũthenya ndeyũragia ekaĩ mwana ũyũ atarĩũka. Na nĩ ndirikanaga ngĩmũ-compare na nda ya mbere rĩ, mũmbi ndarĩ mũthaki mũno nda, nĩ ũrĩa wĩiguaga mwana ena movement nyingĩ, nginya ũgĩthiĩ na njĩra mwana arĩ wa mĩeri 9 rĩ, nginya nĩ agwĩtindĩka guoko kana kũgũrũ nginya ũkaigua kũhumbĩra na burana. Mũmbi tiga rwĩmbo ndekĩraga agathũngũtha, tiga rwĩmbo tu rũngĩatũmire mũmbi ende kũ-dance arĩ nda, niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatũmaga njigue mũmbi. Ona rĩmwe ndathiaga clinic o njigue kana ndagĩtarĩ nĩ akũigua kĩ fetal heart. Nĩ ndaikaraga tu ngathiĩ o njigue kana nĩ ndatũraga mũno thiaga clinic, no rĩu rĩrĩa ndĩ ũguo ndekĩra rwĩmbo nyũmba rĩ, nĩ ndaiguaga mũmbi agĩka atĩ, na mũno mũno mũmbi kũmenda nginya thaa icio mũciare nyĩmbo cia etagwo atĩa Shiro wa GP nginya ũmũthĩ ũyũ no ciendete amũiguaga na ndimenyaga kumenda nĩ atũrĩte aciendete mũno na Phyllis Mbuthia. Rĩu rĩ, nĩ ndirikanaga ndacererwo mũno rĩ, nĩ tweyũririe mũno tũrĩ na mami na mam nĩ nyina wa mũthuri wakwa, ndĩmwĩtaga mam nake mami ndĩmwĩtaga mami. Rĩu nĩ twaranagia mũno na nginya mam agoka kũnjerera nĩ kũrigwo ihinda rĩrĩ mwana ũyũ ahĩtũkire mũno atĩa, na nginya nĩ gwakinyire handũ gũgĩtuĩka rĩu no thĩnjirwo tondũ nĩ njereirwo kana induced labor. No rĩu rĩ, nĩ twageririe gwetha njĩra nyingĩ gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ matiganĩte, na nĩ ndirikanaga Monica kũrĩ ndagĩtarĩ ũmwe mam augire atĩ nĩ moyaine nake na ũcio nĩwe ũngĩhota kũndeithĩrĩria tondũ rĩu nĩ hĩtũkire na nĩ thire thibitarĩ 2-3, gũkũ gũgatuĩka thĩnjwo, gũkũ gũgatuĩka induced labor, gũkũ kũngĩ gũgatuĩka nĩ ngũgĩa mwana ũcio kawaida. Na ndagĩtarĩ ũcio rĩ, niwe waugire tũthiĩ kũrĩ kwarĩ ona Saturday, akiuga atĩrĩrĩ hau rĩ nĩ ngũhota gũteithia mũirĩtu wanyu. Ndagĩtarĩ ũcio rĩ niwe waugire iai mũgoka kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ moke thibitarĩ kũrĩ andĩ nĩ ngateithia mũirĩtu ũcio. Na wona twathiĩ nĩ twakorire ndagĩtarĩ ũcio na agĩthoma report yakwa tondũ ndekĩtwo scan 3 na akiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũgwĩka tondũ ndĩrona haha hatirĩ na thĩna mũnene rĩ, reke tũ induce mũirĩtu ũyũ nĩgetha agĩe na mwana. Na ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo rekwo scan rĩ, mwana nĩ aroneka kana ena any special condition? Imagine Monica, ihinda rĩrĩ rĩothe ndekwo scan rĩ, niĩ ndonire atĩ maugire gũtirĩ ũndũ mona, gũtirĩ wathe ona ũrĩkũ werirwo wĩ mwana-inĩ, tondũ niĩ ndikũĩ kana scan cia gũkũ bũrũri-inĩ hihi cikĩonanagia o moko na magũrũ na atĩ mwana ena mũtwe na no igaki-miss out ũndũ ũcio ũngĩ, ĩka-miss kaũndũ kau kangĩ particular karĩa kangĩonekanire. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno Monica nĩ kwaga kũmenya atĩ mwana ũyũ arĩ na thĩna ona ũrĩkũ arĩ nda, tondũ ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũngĩangiire mũno na ndiona nĩ atĩa hihi ingĩekire. Na gũtirĩ scan ciothe ciekirwo icio 3 gũtirĩ yaugire atĩ atĩ harĩ na thĩna, no nĩ ngũcoka ngũtarĩrie later atĩ nĩ kũrĩ test ciĩkagwo na ikonania mwana arĩ na thĩna. Na niĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ test ĩyo ndekirwo na nginya icio ciothe gũtirĩ yonanirie na thĩna. Rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ ya kũ-induce na thutha wa ihinda inini ta 2.5 kana mathaa 2 ngĩgĩa mwana.
ni ndagia mwana Monica ri no no ria uneagwo mwana yes ni ndonirio ni kairetu na nasa githie nako no ni uria mwana wa aciarwo ari tu sawa ri ahumbago athambagio na akahumbo nguo na ukaneo uthio wongithio mwana in a very short time ona nduikaraga muno ndagika hihi ta 10 ingithie muno hihi kibao nigetha ona okorwo wethamba na ugicokie nguo cia wodi no nie ni ndirikanaga ndaciara mumbire nas ni ndaiguire mauga ahanyukio aigwo nathari aigwo nathari na ekirwo oxygen na ngirigwo muno niki giatuma aya maugo na ngigwa makiambia kuga call Dr. so and so call Dr. so and so riu ndagitari wa ciana nie ndio haria gitanda-ini ni ndamugia riu nacio ngini ni aracugurikira haha undu wa mbere ona ndambire kuria ngai mwana ucio muoyo nuona tondu riu ri nuona uria kwagia na nditi na ihenya haria nduramenya ni atia ona ndukira omorie tondu nawe nuona haha no hindi wa mugia ngigwa morania ndagitari ngigwa makiambia kuhura thimu ngigwa mera na mechoka kuga ni aciarwo ari munogu ni mwana aciarwo munogu ni atakoragwo na thina wa kuhuhia riu ngoro-ini ngiamba ngira atiriri mwana tondu arari nda ihinda inene ri no gukorwo nikio akinogete ni Monica na ngiuga atiriri ngai ni mwega tondu akoma mwana ucio muoyo ri ni reke thuthi ndiogei na ihinda riri riothe twina mam riu mami wa muthuri wakwa turi onake wodi aikara na ndi ihinda riu riothe nginya ndagia mwana na tugicoka nake gitanda-ini akinjuria kae mwaneko ngimwira ni ndamutiga na nurses akinjira atiriri ati haiya na ndukimwitie umwongie ngimwira atiriri manjira atiriri ni makumurehe ati uma munogu hanini no ni ndirenda kumwira uguo ndakake atia ndakahahuke riu ngimwira atiriri ngimwira ni makumurehe tugeikara Monica ndagika 30 igithira akinjira hini ni ngugira mwana ucio gwakinya ta thutha wa ithaa ri tukomete o hau gitanda-ini ri nirio ndareheirwo mwana nasa kimurehe amunyitite ta gakenge kanini muno gakenge ni kanini no gaka ri kanyititwo ta hari undu akinjira jaribu kunyonyesha huyu mtoto kimuria ati jaribu akinjira hebu jaribu tuone kama atanyonya no ni tondu ona ni kahinguritie maitho ndio ni gathakai kerui akija jaribu kukanyonyesha tamenya ndakaiga nyondo-ini gakionga Monica anga kiu nikio miracle ya mbere na mumbi yahanikire tondu naso ndarenda kunyumukaniria niki but I came later kumenya ati mwana aciaritwo ari na condition na ni munogu ungimune nyondo ndahotaga tondu kaingi ni makona thina wa ngoro aingi ni makona irima ngoro na nikio atangihota gwika atia kuhuhia kuonga na nginya kuhuhia kiongaga onie mumbi ni ongire riu ri ndagitari uri ogucaragio ri onjikarite hau na mumbi ri agiuka oka ringitio mwana na magithie magikara nake ndagika ta 20 maikara nake ndagika cigona ona niro ndacokire ngitwo ndagitari ucio akinjuria atiriri mam utataka kiti ngimenya hari uhoro hari uhoro ngimuria kwa nini hindi yo ri mwana ri arutitwo nguo ciothe akometio haria akuigitwo riria ria mbere haria nathari ngimuria kai kwina thina akinjira but nguhuthira ciugo iria ahuthirire akinjira ati na thina physically mwana waku ni mwega gutie kindu atari nakio na nie ngikiona gutie kindu atari nakio ndi tutiuma nake na ni ongire riu nie ri ona ni ndirahuthiriria no ndirona niki riu akinjira atiriri your baby has unusual features we ngamba ngirigwa nicio ni iriku ni undu wa mbere ndanyita mumbi kumwongithia ri ni ndonire ndari na kanyamu gaka kainiuru no noguo nie nawe twina kamukori gaka kainiuru undu wa mbere ndambire ngiona ndari no ngiuga atiriri ni ona kuria turutaga wira ndanaona andu aingi matariki kanyamu gaka ngirigwa atiriri niki aranjira ngimuria niki unusual akinja can you notice anything ngimura nie ndirona na nie haria nguonete tu haha ri nie haha no ho tu ndirona kanyamu gaka no ko atari nako no ni ndirona kautari undu to ni arahuhia ni araonga ni areka ate ndirona ta hari no undu akinjari mamri nikio ngenda ikare ha ngutaririe ati mwana waku ri ari na mumbire tofauti uhana ta wa ciana iria cire na condition ya Down syndrome akiuga ihinda-ini riri ri tutikuga na Down syndrome no ni tukuga atiriri ari na features irahanana na ciana ngimuria ni iriku akinjira undu wa mbere ri niki ni hau aneti no ri kuona ndena kanyamu gaka ri
hau niho tucoka tukarora uthiu wake akinjuria urona maitho make maikarite atia ciana cia Down syndrome Monica maitho mao ri mako marorete na iguru ta ndikwenda kuhuthira uru no ndigetha mundu urorera hote gutofautisha ri mahana ma Chinese marorete na iguru guo ona niguo nginya ngithoma internet-ini mauga maitho mahana ki maslantite upwards nona ritho riakwa na riaku riri u akinjira namo maturi matire haha haria raini ino ya ritho ati ungithima ri ithia gutu-ini no riu ri ya ciana cia Down syndrome ni guikuruka ikurukaga haria guturi kwambiriirie akinjira riu nona raini ino ri ireka macio mothe gutie kindu ndiraigua arathi kunjira uguo ngamwira atiriri nie mwana uyu ri akura ni tukamenya no nie ri raini ino ni iratwarana athima yake o ngathima yakwa o anjira ati maitho make marorete iguru ngamwira na mwana wa sister ako niguo hana makao marorete iguru anjira ini uru yake ni nini ngamwira ni mwana ni hindi acira ni magukura akanjira mama pole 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 akinjira atiriri ona ndire tu confirmire naguo ri tuoire guoko gwake tuona nona uguo nie nawe twina raini hihi ithatu kana gaka na ni gakrosete uguo akinjira atiriri rora guoko guku kwa mwana ari na raini imwe tu anjira uguo ri kiambia kurigwa atiriri uyu ri abarire mwana akwa tha cigana na ningi raini irokanira hana kiria ngimwira atiriri no guoko gwa baba wake guoko hana akona raini imwe na ingi haha akiri guoko kumwe gwako ri kuri raini imwe na kangi na guku kungi ri kuri na kamwe tu imwe peke yake akinjira atiriri raini imwe ri niyo indicator hau tukibicana twabicana no ndirabicana ndito ukinjui no urabicana na mendi nditigona henwa tugithi maguru akinjira atiriri tarore kuguru guku ni urona between kiara giki kinene na giki hena mwanya ngimwira no utari mwanya ngimwira ona nie ngire na mwanya akinjira ti uguo kara kao kamweri gaka kaneneri ni gacokaga na thi hanini gagatiga mwanya murikariku gukira ki gukira wari mundu tani na kira na akinjira ikinya riao ri ni rikoragwo mwena hanini akigarura mwana akinjira no wona haha ni mari nyama ikoragwo igatagate ka kiongo na ngingo ikoragwo ndungatungu na ndacokire guthoma internet ni ati ona hari ciana ikoragwo na tumai hau nie maya mothe Monica ri ni ndiri guti kindu ndiraigua ni ona ndauga atiriri ndagitari rekagia kiuga family itu turi ahoi ngai haha hatire kindu ta kiu nie mwana o ndainuka ni ugetikia ngamucokia haha ni ukanjira kana na Down syndrome but Monica ona thutha wa kwirwo guo ri I think dianyitite urito wa mubira wa Down syndrome nie kindu ndamenyete muno ona ndi mwandiki wa mohoro na ni nyendete ng'ano cia ugima wa mwiri muno ri nie ndoi cerebral palsy na ni ndoi autism icio ciere muno ni ndaciwe muno riu ndaigua ndagitari ri anjira Down syndrome ni ndonaga ndanaigua na ngamenya yes uyu ni wathe no ndiawoete no ritu kana ngamenya ni atia na tugiikara ndagitari o twaikaikara akanjwa mwana o ni ongire ni aronga o uguo no ni ndiramenya aroria niki na ngitwarwo ngitransfer gitanda-ini no na ndaikaikara mwana ucio ni okaga agathimwo na ageka ati akarorwo muno no ni wona ni to ni njirirwo features ni cio nacio no tutingiuga na Down syndrome ni no ndirauga no tukainuka gwakinya the next day ri ndagitari uria wa ciana wa thibitari iyo agiuka akinjira ni ndina nganja kana ni ngureke uinuke na mwana uyu ngimuria niki na akire sawa na turaire wega akinjira tondu riri ndire na uma kana ni tukurekia thina ni to ndie ndiramuona akionga we ni oranjira ni aronga ri ndie kana ni ngugwitikiria Monica ni ngimwira atiriri ni aronga ngumukiria na ndimwongithie wi haha ndokiria mumbi agiukira na akionga onga ri ndagitari akinjira atiri haya ni mukuinuka no ndirenda mucoke after 14 days na tukihariria na tukiinuka riu twinuka ri muthuri wakwa ndari kuo riria mumbi aciarwo uguo ri 2 days after aciarwo ri muthuri wakwa ni athire nja wa bururi riu nie na mwana na mami witu riu niwe twinake mucii na kana gaka kambere ndainuka mucii niho ndambirie kunyitwo ni kimako nona thibitari ndikuiguaga tari undu no ndi mucii ndambirie kuhauka ngirigwa atiriri niki ndagitari aranjirire ngeciria nyingire internet-ini ngatiga ngeciria njire mama uria ndagitari araugira ngauga ndikumwira nginyitwo ni kiundu kiahanaga stress Monica ndariraga o muthenya kwanza reke ngure muthuri wakwa hurira ri na WhatsApp ri
ngarigwo ndimwira ndagĩtarĩ araugire tondu ndomwirite ona lo ndiamwirire kwanza tondu ndamenyaga ena thabarĩ thutha wa thikũ igĩrĩ rĩ ngarigwo nĩ kũmĩkanja kana nĩ atĩa gwĩka nona ngiona rĩu ndamwĩra rĩ athiĩ kũrĩa arathiĩ rĩ ona nĩ agũ concentrate Monica ndakirira na kĩũndũ kĩu na ngoro na ndakwĩrire thutha wa ihinda rĩigana atĩa kĩndũ ta wiki 2 thutha wa wiki 2 nyinũkĩte rĩu ngĩmũtwara clinic nĩ ndaikarire mũno na ngĩrigwo atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ngwĩra hihi ngwĩka atĩa ngĩrigwo ndaingĩra intaneti-inĩ tiho ngũgĩkua ndamenya mwana ũyũ ũrĩa ahana arabu ngarigwo atĩrĩrĩ hihi rĩ ndagĩtarĩ nĩ kũhĩngĩcania nganja nacio ikanjĩra kana karonda iria mwana ũyũ aikarire na nasi rĩ kacenjanirio nona yani ndamũrora ũrĩa arĩ mwerũ rĩ ona ndahana ona kũrĩ no ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire mwana ona akũra rĩ ahota kwaga kũhanana ona ũ family-inĩ yanyu no ndĩna nganja Monica ndĩrona tarĩ gũcenjanio wiki 2 ciathira tũgĩcoka clinic Karo tukwamba tũrũgame o hanini tutambe tũthiĩ break o hanini tu nituracokereria thini wa gicunjĩ gitu gĩa gatatũ turarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ciana iria cikoragwo na special conditions na mwana wa Karo ni umwe wa ciana ta icio arĩ na condition yoĩkaine ta Down syndrome ndũgathiĩ haraya. Kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri witũ, thirikari ĩrahinyĩrĩria atĩ kũrĩa guothe mũingĩ ũracemania gũkahũrwo ndawa ya kũraga virus ici. Ithuĩ CK Eagle Technologies Limited nĩ tũraheana ũtungata wa kũhuhĩra ndawa ĩno. Ũtungata witũ tambũrũkĩte kuma mabengi, mĩkawa, mathibitarĩ, makanitha, macukuru, ciĩrĩro-inĩ cia thoko, matatũ-inĩ na kũrĩa guothe mũingĩ ũgomanaga. Ndawa citũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikũnina virus ici o rĩo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0794-285-229 kana ũtũcerere Embassy House, Harambe Avenue, ghorofa ya kana, rumu namba 410. CK Eagle Technologies no tũtũũrie coronavirus tũngĩthingata maũndũ marĩa mothe tũtarĩtwo nĩ thirikari. Ni Karo Kinyugo Mwaura agĩtũtarĩria rũgendo rwake as a mother kũrĩ mwana wĩna special needs kairĩtu gake akoragwo na condition yoĩkaine ta Down syndrome nĩ gakinyĩte mĩaka 2 na mĩeri 5. Good. Rĩu rĩ Monica rĩ twathiĩ clinic ya mbere rĩ mũmbi nĩ akoretwo aneneha tamenya akongerera kiro unusual after 2 weeks after 2 weeks tamenya aciritwe na 3.3 rĩu tamenya nginya arĩ hakuhĩ gũkinyia kiro 6 aneneha o rĩmwe kĩũndũ o rĩmwe arĩ na 5 point something tũgĩthiĩ kĩrĩa after 2 weeks ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu rĩ mwana ũyũ nĩ tũkwenda tũmũhũrithie mbica ya ngoro na tũmwĩke test ingĩ nyingĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa arathiĩ na mbere na gũkũra na twambe tumenye harĩa mbere nda kana arĩ na thĩna wa ngoro to ciana icio ũndũ wa mbere nĩ cia identifyagwo na thĩna wa ngoro. Kuma hau Monica tũgĩka test icio ciothe gũtirĩ ũndũ tũtekire na by the grace of God mũmbi arĩ sawa ndarĩ na thĩna wa ndarĩ na thĩna imagine twambire kũmũtwara nĩgetha ahũrwo mbica ĩyo tũgĩkora ndarĩ na thĩna wa ngoro na tũgĩkora kĩrĩa ona tu ndagĩtarĩ amuona ũguo rĩ thibitarĩ ĩrĩa twathire rĩ na mamũthikĩrĩria mũno nginya ngoro before mekĩte atĩa rĩ nĩ matwĩrire mwana ũyũ ndaroneka tarĩ na thĩna na makĩmwĩka nginya scan ya nda na maũndũ mothe. Monica hĩndĩ ĩno rĩ mũthuri ndarĩ aracoka rĩu rĩ niĩ ona nĩ nyambire rĩu kũingĩra intaneti-inĩ nĩ ngwĩrire na ndera mũndũ ũngĩ rĩu nĩ ndambia kũigua nĩ twambirie kũrora maũndũ macio ũrĩa mahana. Monica ndaingĩra intaneti-inĩ rĩ bado no ndĩreĩra mwana wakwa ndena thĩna no ndaingĩra intaneti-inĩ ngĩona maitho mahana ona iniũrũ rĩhana ona matũ mahana ona o ũguo ngĩambia rĩu kũingĩrwo nĩ kĩguoya ngĩambia kĩmako ngĩona ta mũtũrĩre wakwa waharagana tondũ nĩ ndambia gũ-confirm ititherũ anga nĩguo mwana ũyũ na nĩ makoragwo na maso hũthũ mũno magũrũ mahũthũ mũno moka ona ũngĩmũnyita ũguo guoko nĩ kũgwa kũgũaga ona kũgũrũ no ũmũthie ũrĩa ũguo me maso hũthũ mũno no ũgũcokia othe ona no mwĩka wa nĩite o macio mothe ngĩ-confirm na ngĩona nĩguo rĩu rĩ mũthuri wakwa atigĩtie thikũ cigana ona akinye na rĩu nĩ ndĩrona ti itherũ nĩ ngũmwĩra ũrĩa kũrĩ na rĩu ndiramenya nĩ ũrĩa ngũ break news ĩyo. No Monica mũthenya ũmwe tu nĩ ndirikanaga nĩ ndokĩrire
to ndamenyerete gwika story nyingi muno to gwauga cia atumia mararera ciana wathe na rimwe ndanathie kundu ngauga atiriri Ngai atumia mahotaga kurera ciana ici atia nona ena CP one ngamurora ndio nie ndiragia mumbi ndirora mutumia na mwana ngauga Ngai ahotaga atia kurera mwana uyu mari na thina uyu wothe riu ri hi mwana wheelchair ine kana ari na ki ahotaga atia ngeyuragio gwe ngaringwo ni tha riu ri uga hau hangi ngugira Karoni angiokire kweretha rugano rurie na ruakamba kurira rimwe ni ndacokaga wabici ndageria gutariria munene witu kiria nyonire ri ni ngambia guita maithori ngambia kurira ngauga ni mwana ucio ri akuhanaga agutarie nyina agutarie uguo nginya ndirahota gutariria uria gukuhanaga muthenya umwe ndoririe Ngai atiriri yani Ngai no ngorwo ma ni nduraga thiaga thi yothe njikaga ngano ciana igateithika ciana itari manyina igathii kona mundu wa kumaha uikaro ciana itarari gia kuria cigathie cigeka atia cikaheo gia kuria ciana igakirwo manyumba andu marari na mathire makarihirwo ngirigwo atiriri no njike ngano icio ciothe nginya mutumia utaragiaga mwana arathie aracangirwo arathie arekwo IVF arathie aragia mwana no Ngai thutha wa maya mothe ri urarora tu atumia ari othe marari na nda urona noni urahe mwana wina wathe Monica ndokiro ndathie uguo ri nginya kiria nguhetwo gia kuria gikarema o muthenya ngoragia Ngai yani Ngai ugo niguo ngirandihire but one day Monica agiukira ngeuria atiriri ini ki ndirera Ngai no anyita ngiuga atiriri akorwo ni ndirendaga kugia mwana ta ucio ri no ucio ngirendaga agie no ucio ngirendaga agie mwana wina wathe angikorwo tini ri no ucio ngirendaga akue murigo ucio ngicoka ngeuria atiriri ningi ari angi mari na ciana icio ri nio macagurire ngicokeria ngiugaca ngeuria acio ri nio mari na uhoti wa kurera mwana ta ucio matagwicokia ati nie ni nguremwo Monica muthenya uria tu ndokirire ngiuga God you have a purpose na mwana uyu muturire-ini wakwa Monica ndietikirire ringi kuhoteka ngoro-ini kana kuigua ati Ngai ni umenete kana hihi mwathani ri wira uyu ni gutiga ngutiga tondu riu no nginya ndere mwana uyu ngiambia kwira atiriri anga Karori tiguo Ngai arari na gitumi ga gukuhe mwana uyu and in the course of all this no urimenya Monica kuma hau ngiambia positivity muthuri akinya ngimwira atiriri mwana uyu ri ni arabatara check up ABCD ni arenda nona gwatwikire no ko ena features na ida report ta ndagitari ngimenya ndigukwira ena down syndrome na gagiikara muno Monica gagikinya mieri 3 ngingo ndiri anyita gatirugamaga ona gutire ona handu ona wakahutia mami okaga akarirai akahoyai sister akoka ri ona tutiraria muno no gukarora gukanyita gukahoera no othe marahoya na ngoro gutie mundu urenda nyoni ati ni anoticete kito no makirerete na ni marona mwana wari na gathina mieri 6 igikinya mwana ndari arugama ngingo ndiri anyita ndiri eka atia uguo wothe Monica hau no hakinyire titherwo na nie ngiona Karo haha hatire gucoka na thutha hau no nderia muthuri wakwa mwana ni akubatara therapy na hari murata wakwa mwana wa family yao ari condition teo akinjira Karo haha hatire kumairiria ambiriria gutwara mwana o therapy ngithie wabici na ngira munene witu na ngithie nginya kuri wabici ya HR I'm telling you Monica the favor I have gotten from andu aria mari around nie ni favor Monica etahana tondu ndathie gwitu wabici ndamera manjirire nturi kuheaga matuko nigetha utware mwana ugutiaga therapy tondu noyo kumuteithia marungo make magie na hinya na nigetha ahote gwika ugu therapy ni kindu kiruo muno na mwana ni ariraga muno nginya ngaremwo kumutwara no ni njokagiria Ngai ngatho twa muthuri wakwa tondu oire murigo ucio riwe mwene aingiraga wira hindi yo acereirwo ndainyanya riu niwe wa mutwaraga thiko 3 hari wiki o hindi akamutwara magathie nako na magacoka na Monica by the time twaguthaga mweri wa 10 waririkana aria twagianire mwana hamwe ri ciana cio itigikarire thi na mieri ina na cia kuruma ingi ciatwara cia kuruma nginya ciakate nginya ndiraigua makiuga ati ni irauga tata ui reke nguire ithuĩ twaikarire thi na mieri 10 guikara thi na ni guikara thi kuria gwa kungauka tondu ni hindi ngingo yetikira kunyita ri na gugetha mugongo wambie kugia hinya ri ni hindi ikara thi ari na mieri 10
na after hau ri ni ndirikanaga no twathire na mbere na therapy na mumbi arahotire gukinyukia ri wiki na miaka iri niho mumbi akinyukia ya celebration reke ngwire no ni ngucokeria andu amwe ngatho Monica ta mami tawe taratari othe ndari nao tondu ni mahoire mwana ucio muno ukaiguaga ati Monica arauga athie Subukia mutumia uyu uturai murathime athi kuhoera mwana mami agathiaga Vincentian shukoria akwarite thi Yesu akihituka andu aria mohoro wa mahoya ma Vincentian niguo kaga naguo akahumbira naguo mwana wakwa akauga ati no gakinyukia karo ndukamake kiki uguo nake mami witu riu mami wa muthuri wakwa ri ari okuri ari ni aturaga ahuragira akanjuria mwana ni akinyukirie mwana ni ekirete tondu arutaga wira nja wa bururi ni ekirete ukona andu othe mari na concern muno ndathi wira-ini andu noguo maranjuria no Monica itanarikirira no nyende gukwira ati wina mwana wina condition o yothe o ukirutaga wira no uigue ta ungikua ngoro tondu undu wa mbere mwana uyu ni arabatara attention yaku muno undu wa keri ni ukugeria gwetha muiritu wa wira uria ungigeria guthinga ithenya riaku umwira kana gaka gokira kendaga uno kana gaka kari anake na gatiriaga kina kana gaka ni kendaga kaumie nja gote riua na kone ciana ingi nigetha geke atia onako kahote gukope nao Monica ingitara kuma mubia ciarwo jejetie iritu ta nguo nuona tondu gutiri uraiganira hau na Monica rimwe ni ugukira ukona atiriri ene ni ndina thina ugacoka ukona tiwe wina thina no ni urenda mundu kuhota gwika atia ukwenda mwana ucio na mwenda ta uria tene na atumia ta ithuĩ turarera ciana iri na condition kana ire na mumbire ma mwanya ni ugukora hau niho aingi itu maugaga wira ni uikare agatiga ni uikare nie ndanakinya hau no munene witu akanjira gutire kundu urathie mwana ucio ni agukura na reke ngwire Monica ingi compare growth ya mwana uyu na hihi ciana ndano na ina condition iyo ni nguga ni grace ya Ngai tondu nie nyuma mucie 6 na ndicoka hiona thainya etemeire no ni ngukora atiriri mwana ucio ni arite na akanywa ndirikimenya mari agereire muthenyai no ni ukona Ngai ni arekete agikinyia miaka iri ni akinyukia tondu kuri mathiaga beyond hau magakinyukia nena kaneta riu kiria thaici ari nakio ni delayed speech na ni njui na ni njitikitie ati onayo Monica no iriuka na ndiconokaga kwaria uhoro wa mwana uyu tondu Monica purpose riu iria njokete kumenya Ngai aheire mwana uyu nayo ri ni tondu Ngai kuma tene ni onete ni nyendete ciana ta icio ire na thina ucio ciana ire na mawathe matiganite na ngona in future Ngai ni arenda ngie na mucie wa ciana ta icio ngahota guci support na nigetha ngahota kwaririria ciana ta icio nuona tondu kaingi eni amen I tap it pokea karo na we mwe watumia aria ndoraga ngauga kai koni nie ndiyo urengiekire ni ugo ningiakwire ngoro na Subukia rauga no ko ndingiathiaga but you inspire many Thank na you. nikio karo wi haha tondu twanathie o uria ngugite ugakora mutumia ahingagira mwana nyumba agatinda ringi amona ni kuremwo tariu ugakora mutumia ucio nowe breadwinner ni arithike barua na ndari mundu angetigira mwana na niwe kauma nja ni gakura kana ni karihurwo ni andu no karo we in your position as a celebrated reporter andu ni makwiroragira muno ni makwendete muno rugano rwa mbeu ya nja ni turonire na turakenera mbeu ya nja na turoria ciuria nyingi muno ni na ni uratuma thuri riu makaroraga andu mararo urauga wathi handu makaroraga ariga wathi ko ni rugano ruria karo araugire na maraugira mathiaga gitati anyway atumia ni makwiroragira muno athuri makwiroragira muno mundu wina mwana wina wathe fulani be it ni physical kana ni mental kana ni condition ta icio and then andu aingi matikoragwo moya atiriri mwana uyu ri ni condition fulani enayo ni uhoro wa uria tugaga ni kurogwo agahe kindu gitatwaritwo nona tundu tatui what can you tell them haya wa mbere fiu Monica na nie nguhuthira experience yakwa nie mwene ndakwira Monica undu wa mbere nigetha uhote kuona ati mwana uyu ti murigo na ti thoni na nigetha wage gwiciria uhoro wa maundu macio ma ugikuyu kana orogi kana ki wa mbere ni ku accept we mwene ta nyina wa mwana uge ati nie mwana uyu nioka
hatire looking back, hatire no ndungi, ni nyina wa mwana uyu, responsibility ya gukura gwake na kuhiga na kumenya ki wi moko-ini makwa na Ngai. Nona ukamba ugetikira uguo na ukauga nima mwana uyu ni aciarwo na niguo ahana. Wona wetikira ikinya riu ria mbere to nie nirio ndambire ngitikira. Ngiuga Ngai ni gwathii uu. Kuri andu turae nao marae na ciana na tiguo marahanaga ngitikira undu wa mbere ati mwana uyu ni aciarwo nena thina na hatire undu ungi. Nona wa accept undu ucio. Wa keri witikira kwaria na andu angi iguru ria kiria ria mwana ucio. Monica, I'm telling you, the healing process and the acceptance yukaga automatically. Wa gatatu wiigirania na ikundi cia atumia mararera ciana ta icio. Nie ndi ikundi-ini igire cia atumia mararera ciana ta icio. O muthenya wonaga mundu wa post ati Ngai tamenyai mwana wakwa ni ahotia kunyita giciko. Ndakwira ungithie kwira mutumia ungi wina mwana kawaida ati mwana wakwa ni aranyita giciko. Arigo riu niki we urauga. No haria you are celebrated. You are celebrated. Tondu haria ri ni murera na Ngai ira tamenya ararugamire oguo second ithano. Tamenya hari ithu atumia acio aciana ire na wathe. Na mutumia wothe wina mwana wina wathe araigua ngiguo guo akanyita uria hari mwana arugama second ithano ukahurira andu anyu othe tareke ngwire wa Frida mwana wako mubi ni arugamire reke ngwire Monica. The moment you accept arafu ukamenya atiriri, this child is only abled differently. Ukamenya ati ona wathe-ini uyu wake hari undu Ngai angihuthira mwana uyu wakwa ahote gwika ona nona. Tariu ndironete atumia magipost ona to Facebook twina mawathe matiganite ati Mr. Handsome, ati anga K beautiful, ngauga my God. Just look at how the world has changed. Ati umuthi atumia ni maretikira kwiyumiria makauga this is my handsome boy. Aha nona. Ndakora Monica, society iria turi nio itumaga mundu arituhirwo ni ko accept mwana waku na kumumiria. Tondu woguo akorwo wagweta mundu akuga atiriri ha ucio arageire mwana wina thina tondu aturaga arutaga nda. Nona aturaga arutaga nda nikio arageire mwana hana uguo. Tigana nake kwao gukoragwo na kina na kina. Kwao ni kuri irumi. Gwiciria na ndari no aririkana ni apostaga mbica Facebook ani na nda kuri mundu wa muoneire ndakwira akana hihi karori kuri kindu tatwarire kuri kindu gutathire na mbere ni Monica maundu macio mothe mari mutharabaini ni gutie kindu ta kiu njitikagia. And again Down syndrome gutire, it has nothing to do with kirumika na ki ikoragwo ari thina chromosomo. Nona koguo gutire hindi kungituika ati ni tondu wekire ona nona Ngai atuhete ciana icio yonanie na nie hari undu umwe njitikitie na ni nduraga njiragwo ni andu aingi including you that Mumbi will be a perfect example of Ngai ari muoyo. Nona yes na ni njitikitie na Monica ndoraga Mumbi ngona hari handu agakorwo. Ndagitari wake anjiraga atiriri niki gia kumakagia tarore umuthi uria waragia horo wa Mumbi na tene wagwetaga Mumbi ukarira ni ndariraga ngariria bururi ona ningukite na tutici ona tarore ona haha ni nguigite no nderire Ngai atiriri ndukanareke ndire tondu wa Mumbi ringi tondu Monica ndarira muno lose ginya weight, confidence yako igithie, performance yako wira-ini igicoka the kwanza Monica reke ngwete kaundu gaka andu ni matinda makiuria kae Karo Kinyugo Mwaura athire ku kae athire ku no matiamenyaga hari undu ndirarua naguo ni ndathi wira-ini ndaheagwo wira nyinuke tene tondu mwana o hari ndawa aranyua tene hihi he muiritu nyandikire na ndona ndarahotana na mwana riu performance yakwa ni ngirathite igithiraga no hari ndondia Ngai nake ni arathima Mumbi ngiuga reke njokererie wira-ini na Ngai ahe hinya ucio. Koguo Monica acceptance ya mwana ukumiambiriria na society ni ingihoya andu tigai gutuika judgmental riria wona mundu ena mwana wina thina tondu ona akeriragiria kugia mwana mwega na ti kwenda gwake na ti tondu wa wihia wake kana ki no Ngai ni wamuheire mwana ucio na niwe ukumuteithia. Koguo ri kaingi ugaikaraga ukahoyaga na ukamenyaga ati mwana uyu waku no eke ginya maundu maingi na manene gukira ucio mugima eni niguo wa ukaro he kaundu itangenda uthii utagwetete ni wagweta horo wigi muthuri waku niwe woire jukumu ya kuoyaga mwana akamutwara therapy njiraga guthie na haha mwihoko kairetu kari na wathe wa maguru na twaragia horo boria kare ruta gutuma nike yukiriirie no mamu wao ni atwirire rira mwana ucio ageire thina ithe no guthia thire na niguo tuonaga scenario nyingi ihiko ni ikuaga tondu ni gwaciarwo mwana wina thina. Monica reke ngwire
nona gwanjũria ũhoro wa mũthuri wakwa gũkorwo atĩ oire jukumu ĩyo na mwana ũyũ agĩtuĩka kĩrĩa Monica reke ngwĩre guoya wothe wa mũtumia rĩrĩa wagĩa mwana ena thĩna wambaga kwĩra atĩrĩrĩ hihi the ona twendanĩte rĩ angĩnyitwo nĩ kĩũndũ ũngĩ gũkũ gwitũ gũtirĩ maũndũ ta macio we nĩwe ũĩ thĩna ũyũ waumana nakũ Monica nginya mũthenya ũmwe niĩ nderire mũthuri wakwa niĩ ndathiĩ gwĩkithia mwana ũyũ DNA mwana ũyũ ti wakwa nĩ acenjanirio ta rore ũrĩa arĩ mwerũ nĩ waũ ngĩmwĩra anga ndanyitĩtwo nĩ kĩũndũ ngĩmwĩra nĩ anti wakwa akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ waku na ona angĩkorwo nĩ acenjanirio nĩ waku na nĩ witũ na nĩ tũkũmũrera o ũrĩa ahana na atũrĩte nake all through amũtwaraga Monica ihiko cianakua na cikuaga tondũ wa ũndũ ũcio mũthuri akona atĩrĩrĩ ndĩraga andũ atĩa ndĩraga andũ mwana ũyũ aumire kũ niĩ gwitũ gũtirĩ maũndũ ta maya niĩ ndikũ-associate na kĩ noguo nĩguo ndĩrakwĩra kũmenaga andũ marĩ na kĩrĩa na mawathe na kũmatuĩra atĩ tondũ wa mehia mao kana andũ ao hau nĩho mahĩtia marĩ no niĩ nĩ ingĩra partners ndamũthaitha ĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio tondũ ruo rũu ũraigua na gĩconoko kĩu ũraigua rĩ we arakĩregerera double we nĩwe wakuire mwana ũcio nĩwe wamũciarire na agũtuĩrwo macira maingĩ mũno nĩ andũ ona kũrĩ andũ makuga ti wake nĩwona ona nĩ agwĩtwo keheri nĩ erwo aca nĩ agwĩtwo keheri nĩ akorwo ũcio mwana ona ndakũhana nĩwona na andũ aingĩ nginya nĩ magũcera gwaku makĩrora hana ũũ no getha makĩra mũthuri waku maũndũ bote no reke ngwĩre rĩrĩa partner waku etĩkĩra gũkũnyitĩrĩra Monica rũgendo rũu rũhũthaga mũgakuanĩra mũrigo ũyũ na mũkaiguana na mwana ũyũ wanyu agatuĩka rĩu gĩkeno harĩ inyuĩ ta rĩu ũngĩthiĩ thimũ-inĩ yakwa na mũthuri wakwa maita maingĩ tũmanagĩra mbica cia mũmbi tamenya nĩ gakanyita gĩciko nĩ kanyita gĩkombe koguo rĩ nĩ ma Monica ihiko nĩ ikuaga na nĩ tondũ wa mũndũ kũigua ndakũhotana na mũrigo ũcio no nĩ wega ũka understand atĩ rĩrĩa wanyitĩrĩra mũndũ ũcio thabarĩ ĩyo ĩhũthaga mũno na mwana ũcio mũgũthondeka mũtũrĩre wake nĩ inyuĩ mũkahota akahota kwĩrũgamĩra tondũ rĩrĩa wĩna mwana wĩna wathe Monica ona ndũhoyaga gatonga tamenya ona ndũhoyaga gatonga ũhoyaga tu Ngai amũhe ũgima wa mwĩrĩ amũtũrie mĩaka mĩingĩ na akamũtua independent atĩ ahote kwĩĩkĩra ũndũ na akahota tu kuona ũgima wake nĩwona ta rĩu niĩ Down syndrome wĩragwo nĩ mũndũ ciana ici itikĩragia mĩaka 9 Karo ikuaga ciakinyia Ngai ihinda rĩigana atĩa nyingĩ ciacio ititũraga niĩ Monica ndiũĩ ũguo niĩ njũĩ atĩ nĩ agũtũra nĩwona amen Karo nĩ wega mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kwaria ũhoro wa mwana waku na Karo Kinyugo by the way nĩ waigua maũndũ marĩa auga endete ũhoro wĩgiĩ ciana ciĩna special conditions ũhoro wĩgiĩ kũribotaga maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ maũndũ ma ũngĩhota kaũndũ ũngĩhota gwĩka how to do something Karo Kinyugo Mwaura nĩ arambĩrĩria channel a YouTube channel ĩtagwo kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura yes kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura nĩyo YouTube channel ya Karo nĩgetha hau noho arĩonanagia tũkĩaria ũhoro wa Down syndrome rĩ nĩ tũ exercise tũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mwana ũcio mwĩ mũciĩ ona mũtathiĩte thibitarĩ kana kamũira kliniki ĩyo ĩngĩ kinye rĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩ agakuonia haya kaũndũ kangĩ ũrĩtuonagia tondũ tũngĩ nĩ ndĩmuonagia rĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩhota gũthondeka tũndũ ta mĩatũka ũrĩa ũngĩhota gũcana akorwo nĩ ũrĩ mĩatũka ĩngĩrigitwo atĩa mĩatũka mani ĩgĩconoka twĩho ũrĩa ũngĩhota kũbanga nyũmba yaku wega ũrĩa ũngĩhota gũthondeka ngothi yaku ũrĩa ũngĩhota gũcagũra njuĩrĩ na Monica he kaũndũ ga bata onako karoka ti gũthiaga mũkawa wa neo gatauro no kwĩogothio ũkehura ũthiũ na gatauro nginya tũmĩtugo mĩkawa-inĩ mĩikarĩre nĩwona nginya tũndũ ta twa relationships ũgima wa mwĩrĩ macio mothe Monica nĩ ngũkorwo ngĩonia andũ kũnina gata wagĩa mwana gagatiga gwĩka atĩ gũcũthĩrĩria mũno mwena ũyũ wa kũgwa kĩrĩa gũkũ fallen soldiers ũrĩa cingĩhota kwĩrũgamia gũcoka kĩharo rĩngĩ hagũkorwo na mathomo maingĩ mũno na nĩkĩo tũragĩta kĩrathi na Monica ona ino ingĩenda gũcokeria ngatho he ihinda ndonete Facebook wauga I have been your strength na niĩ Monica I think it is your time that you have given me back you have been my strength na inspiration thank you Glory to God. Thank you. So we thank you, Karo. We wish you all the best. Please, they have YouTube etha kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Subscribe tondu kuu
nĩ tũrĩthomaga maũndũ maingĩ nginyagia ma fallen soldiers guo waigua maũndũ maingĩ na gĩthomo kĩrĩkoragwo gĩtarĩ na atare guthie na guko ni straight direct to the point. So Carol, we wish you well. Thank you So much. We wish Mumbi well. Tigotiga kumuhoera amen mbere na kuhoya niguo athie na mbere kwa achieve milestones miaka kenda ithuĩ tũĩ mũtũrĩre gũtũra in a fulfilling life. Thank you. Na hau niho tũgũkinya tabarĩra itũ ya Metha ya Kagoni. Please ĩra andũ ma subscribe Metha ya Kagoni. Hey, hau rĩu tiho mũno. Athengio muno Monica, nĩ ndakena muno nani ũgũkorwo haha na ngwĩhoka andũ nĩ makorwo magĩthoma atĩ gũkorwo wĩna mwana wĩna wathe ti kuga nĩ mũthia wa maica na maciende na makorwo nginya magici expose ithuĩ arĩa twĩnacio tũkũmanyitĩrĩra o nginya harĩa hothe tũngĩhota nigetha kũmatũgĩria na magakorwo magĩkinya their own independence. Rĩu rĩ Metha ya Kagoni nĩ ingĩenda ũthiĩ na mbere na gũsubscribe. Ririkana ng'ano iria cikoretwo cigĩũka haha nĩ ng'ano cikoretwo igĩcenjia mĩtũrĩre ya ingĩ igakorwo igĩtirĩrĩra andũ kũndũ hihi marakoretwo makĩũrwo nĩ mwĩhoko. Thiĩ o hau ũkoretwo nĩ Monica hau harĩ na gakengere nigetha ũthiĩ na mbere na kuongerera arĩa marathiĩ na mbere kwĩrorera Metha ya Kagoni na ndũkariganĩrwo gũsubscribe harĩ kĩrathi gĩa Carol Kinyugo Mwaura hau ngũkorwo ndĩ mwarimũ waku ngĩgũthomithia maũndũ matiganĩte. Thank you so much Carol. Ndĩ mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa Canada etagwo Father Kinuthia. Father ndakuongerera wĩra ũngĩ ũnjitĩkĩria na nĩ wĩra wa kũririkanaga Martha Mumbi kairĩtu ga Carol o mũthenya please thĩinĩ wa igongona rĩa mitha. Hau nĩho tũgũkinyĩria tabarĩra itũ ya Metha ya Kagoni nginyagia kiumia gĩũkĩte. Good night. Mwiroreri utheremu wa tabarĩra ya Metha ya Kagoni ũkinyanĩirio nĩ ũteithio ũrĩa tũkoretwo tũkĩheo nĩ kambuni ya wendia wa property wĩkaine ta AMG Realtors. Nĩ tũrakwendagĩria kũrĩa mwena wa Naikuru no rĩu tũkĩte gũkũ mwena wa Naivasha Dry Port View. Nejo nĩ ũiguĩte Naivasha Dry Port na nĩ ũrarigwo hihi nĩkĩ kĩu na tondũ ndeto ici ndingĩhota gũcihinyia wega tũgũkorwo tũkĩaranĩria o hanini tu na Martin ũrĩa ũrũgamĩrĩire wendia thĩinĩ wa kambuni ĩno ya AMG. Martin, mũndũ akĩgua Dry Port nĩ kuga atĩ ũguo kwĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Metha ya Kagoni nĩ wega kũgweta atĩ kambuni ya AMG Realtors Limited tũkoretwo tũkĩendia property mĩaka 8 rĩu na by the way mweri ũyũ ũroka wa kenda nĩ tũra celebrate mĩaka 9 our 9-year birthday na mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo tũkĩendia property twendagio kĩrĩa gĩgitũ koguo twĩna guarantee atĩ ona gũkũ tũrĩ kĩrĩa tũrendia kĩrĩtwa-inĩ rĩa AMG Realtors Limited. Ndaruhe mũndũ ũroria atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ wa AMG kuma hau Dry Port nĩ kahinda kaigana atĩa? It's less than 500 meters. Ona actually twathima nĩ mita 200 kuma hau Dry Port gũka haha mũgũnda-inĩ na gĩtũmi kĩnene gĩa kũgũra mũgũnda ũyũ nĩkĩ? Ũndũ wa mbere thirikari nĩ yathondekire reri kuma Mombatha ĩgĩkinya gũkũ kũndũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ na harĩa yathire ĩgĩkinya gũkũ Maĩ Mahiũ rĩ thirikari ĩgĩthondeka port kũndũ gwĩna thĩ nyũmũ gũtirĩ na iria na nĩkĩo ĩretwo Dry Port. Koguo kĩrĩa tũrageria kwendia gũkũ rĩ nĩ kwendia kĩndũ mĩaka ĩgũka ũgakorwo wĩna warehouse yaku kana wenderie mũndũ ũrenda gũthondeka warehouse, mũndũ ũrenda gwĩkĩra godowns kana mũndũ ũrenda gwĩkĩra storage. Tondũ kĩrĩa kĩrathondekwo haha port ĩno rĩ nĩ maũndũ merĩ. Rĩu haha hena port na ũndũ ũngĩ ũrahappen haha nĩ atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo industrial park o thĩinĩ wa area ĩno tũrĩ. Industrial park ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ andũ metagwo investors kana aigithia no moke haha na maige iganda cia gũthondeka indo na maraiga iganda hakuhĩ na reri koguo nĩ megũteithio nĩ reri ĩno kũiga mathondeka kĩrĩa megũthondeka makaiga indo ciao kũu reri-inĩ igatwarwo Mombatha halafu igacoka ikendio nja wa bũrũri. Ingĩenda mũndũ one handũ haha hegwĩtwo industrial park ũrĩa kwahanaga hakuhĩ na port ya Mombatha mĩaka ya tene atĩ andũ acio marĩ na mĩgũnda hau hĩndĩ ĩyo yakĩendagio raithi
nĩ mahotire ku benefit muno tondu andu acio me around port-inĩ ya Mombatha nĩo makigaga goods and services iria ciauma ku na meri cioka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Monica, hena mũndũ wĩũragia atĩrĩrĩ kana ũrauga atĩrĩrĩ kũndũ kũu rĩ barabara nĩ njake, o toguo ngũgwetete ngauga atĩrĩrĩ thutha witũ he barabara already irathondekwo irathiĩ nginya Longonot ya rami. Nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ tũgũka gũkũ barabara ĩno ĩgũkorwo na rami, na nĩkĩo bei itũ ona ya mũgũnda ĩrahamba kuma bei ĩratũrendia thaa ici. Koguo promise nĩ rĩrĩ gũra thaa ici hĩndĩ ĩno bara ĩrenda gwĩkwo atĩa gwakwo, tondũ rũciũ yekĩrwo rami ona bei ĩgakorwo ĩ more than 1.2 ũguo tũrendia. Rĩu wakĩenda kũiguithia gũkũ rĩ no ũhũrĩre namba yakwa 0716 490 653. Mĩgũnda ĩno tũrendia nĩ itũ na twĩna 60 day money back guarantee. Atĩ warĩkia kũrĩha nĩ ũkũheo taito yaku within 60 days. Na nĩ njũĩ wahũrĩra nĩ tũkwaranĩria na no book na 100 kana ũke ũnjĩre kĩrĩa wĩnakĩo na balance ũrĩhe kahora kahora. So karibuni sana Naivasha Dry Port View, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera metha ya Kagoni, sponsored by AMG Realtors Limited.